Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra barabara mwena wa Zimmerman, Waihenya nĩoigĩte he bata atongoria mathingate mathĩna marĩa magũmĩire Wanjikũ handũ ha ũteti ũtarĩ na kĩguni. Waihenya nĩoigĩte Wanjikũ nĩakoretwo na mathĩna maingĩ marĩa mabatiĩ kũrongorerio mbere ya atongoria kũhũra ũteti. Tũgĩũka kũhingũra barabara ĩno ya soft kana base road nĩgetha ithiĩ inyitane na ĩrĩa ya Wambuti thĩinĩ wa reg 2 kana phase 2 tucoke tuthiĩ phase 3 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩnyitithania bara ici na cooperative icoke ĩingĩre thĩinĩ wa Kamiti Road. Waihenya nĩorĩtie atongoria gũthingata itugĩ inya cia mũtongoria wa bũrũri ithenya rĩa ũteti. Nĩtũroria county government ĩthondeke barabara ya Kahawa West kuma bypass kinya Kamiti Road tondũ nĩ thiru mũno na nĩtũracokeria ngatho Governor Songo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra atĩ ũcio nĩ wĩra wake na arauga nĩ agũkĩruta and we will support him in that. Mĩario ya Waihenya yũkĩte rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri akoretwo athingatĩte atongoria kũrũngũrĩria gũtungatĩra a Kenya handũ a ũteti. Ribotera Kameme TV, Keto Marion Wabuti.